Arĩkia nĩ tondũ nĩ ndĩrona nginya Mary wa Kĩbathi nĩ aingĩra, aini aitũ na arĩa mauma gũkũ na arĩa maroka nginya thaa ici tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na hau thutha. No rĩu na ndagĩka ĩno reke ndehe Ngaruiya Junior nake atũinithie nyĩmbo igĩrĩ kana rũmwe, acoke atũrehere mũtungatĩri haha nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Githĩ ti mũtikĩhũrĩre Ngaruiya rũhĩ rwega? Karibu sana. Thank you. Mwathani agocwo. Eh, reke twambe tũine kĩbugo kĩmwe alafu ũigananie sound yaku. Nĩ thaka mũno na nĩ njega mũno. Oh, nĩ yaũ? Oh, nĩwe mwene sound. Sound nĩ thaka. Oh, sound nĩ thaka mũno nĩho nyuma harĩa harĩa ndĩna thĩna naho nĩ ha mũiganania. Ĩĩ, ha mũiganania wa sound nĩho nĩho hena thĩna. Nĩ hekũnindi ũbuti ũcio wĩkĩre ũngĩ. Aya, wabathi nderwo nderwo uge ũguo ũrenda. Mwathani agocwo. Watu wa TikTok mko wapi? Tuko. Koguo nawe no umire. Niĩ njĩtagwo Mary wa Kĩbathi kana cũcũ wa Nairobi. Ngakena tondũ nĩ niĩ ndonirie mũtumia ũkũingagĩra live. Aingagĩra aingĩra live gwathiĩ gũkanyitana kanja ngwĩka atĩa ngwĩka atĩa. Na nĩ ndĩrakena mũno my dear. Niĩ thiĩte magongona ta 40. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa 41. Nyumĩte na kuha na gũkũ Mũrang'a ndaiga no mũhaka nginye. Na ndĩrenda gũkũrathĩra maũndũ mega. Nĩ nĩwona ndĩrakinyia mĩaka 50. 50 years. Na nĩ thengiũ mũno nĩ inyuĩ mũranyitĩrĩire andũ a TikTok, nĩ mũrokire mũrahe mang'otore ndĩraigua wega. Na Ngai wa muoyo mũrathime. Na ingĩra andũ a TikTok, rekei tũtũrie wendo ũcio. Ĩ rĩu mũheshimiwa wakwa ũũ nake nĩ mũnini kũrĩ niĩ, no nĩ mũheshimiwa wakwa. Ndũkanandige no gwakinya nĩ haitĩrĩ. Niĩ ingĩteng'era nyanyunũkangire magũrũ. Ngacokia ngatho nĩ atungatĩri ndĩrona haha arata akwa. God bless you, God bless you. Aya, thank you. Thank you Mwangi nĩ ũndũ wa gũkĩina mbere yakwa. Na no tũgoka igongona rĩaku mweri February 2 tũgoka tũkĩrugũria cukuru. Thank you mũno. Eh, ngwendaga tũine njoke njĩte mũtungatĩri. Nĩ tiguo? Taguo nderwo njĩke. Rekei tũrũgame tũine kĩbungo kĩmwe tondũ nĩguo wega. Ora moko maku ũguo. Ora moko ũguo. Mũini wothe ũkaũnyinithie. Ũkiuma Samaria ũgĩthiĩ Jerusalemu, nĩ kwarĩ na gatũũra getagwo Gethifage, andũ akuo mareti matigana kũmũigua, ũkũri wa kĩrĩndĩ agĩthiĩ Jerusalemu. Aitũ mwanyararĩra, ũkũ no kũngarĩrwo makĩndũkenererwo, tũkehaicio mbarathi Hamani athiĩ akiugaga, Hosana, hosana, mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Weka makofi. This is DJ Helper 254. This is Hola, DJ Karuhi. Helper 254. Aha. Yeah. Mwathi Jesu atũmana tĩndigiri oro andũ matia makagaya kinyanga makĩndũ Ngai witũ nĩ mwanyerire Jeremia tiga kwĩina tondũ nditĩaga ma o gũkũ ngĩthima andũ aitũ mwanyararĩra gũkũ no kuongarĩrwo makĩndũ njokehecio marathi hamania Hosana, hosana, mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Wapi makofi? This is DJ Helper 254. Hũra karũhĩ. O bũrũri ũyũ wa Kenya. O gũkũ Subaru. Ĩ kĩrathimo gĩaku nĩ mbarathi ĩyo nene menyerera ndĩkanohorwo hau amĩoa ndũrĩrĩ itikenaga ciono kuĩtwo nĩyo. Ĩ gũkũ no kuongarĩrwo makĩndũ Ĩ njoke haicio mbarathi Hamani athiĩ akiugaga hosana hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Aya. Asante. Thank you DJ. Asante sana. Tuikare ithe. Ucoke ũgeithie ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre hi. Hi, thank you. Eh, ngũhetwo gĩtĩo kĩnene mũno gĩa gwĩta mũtungatĩri no ndinageithania gĩtĩo kĩnene mũno atungatĩri ndĩmũgeithie njoke Priscilla Imani thank you nĩ wĩra mwega eh, nĩkĩo ndauga njũke tondũ wĩ mũrata wakwa na no nginya ingĩoka tondũ nĩ ũĩ twĩ ndũgũ nene mũno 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 na ndikenda kũrĩa gwitũ thubukia ngakorwo na haro so mũtungatĩri ndoka ndĩyehererie haro o yothe ingĩhũrwo nĩ mũndũ ũyũ nene mũno kũrĩa gwitũ nĩ tondũ wa kuga ngaruiya ndokire ũcio ũngĩ eh, mũtungatĩri ngĩgwĩtaga nĩ kũ request bũrũri ũyũ mũno nĩ ũrenda mahoya nĩ ũrenda mahoya maingĩ mũno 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 tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ ha gũikaraga twĩna guoya na bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ tũtiĩkoma wona tũrakoma ũkahahũrwo waikara ta wĩ handũ ũkona Subaru I think nĩ tũguthũranĩte nacio mũno no Ngai nĩ mwega nĩ atĩ ithuĩ no ithuĩ twaugire William Ruto na no ithuĩ 2027 kwahoteka akũruta wĩra tũkauga inũke ithuĩ tiguo andũ aitũ tũkauga inũke aruta wĩra tũmũcokie niĩ ndirĩ na ũru ndĩ o thayũ no ndĩrauma marima o kahora twaguthũrwo tũkauma marima gwathiĩ ũrĩa gũgũthiĩ kothe tũkauga Ngai witũ nĩ mwega ndikwenda kwaria mũno ndikwenda kwaria mũno eh, koguo atungatĩri tũhoerei na mũhoere thirikari mũhoere Ruto niĩ kũrĩ niĩ ndĩrauga Ruto ũrĩa njũĩ tiwe ũyũ Ruto ũrĩa ndoĩ tiwe tondũ nĩ mũrata wakwa tiwe nĩ kuga arĩa mamũrigicĩirie nĩ maramũhĩngĩca na matiramwĩra ma na tondũ niĩ ndiĩtigagĩra njaragia ma nĩkĩo gĩtũmi gĩa kuga ciugo icio gwitũ nĩ kũrĩa thubukia na nĩkuo ndĩna ihoya rĩa mweri mweri na mwaka na thaa na mũthenya mwaka wa 2027 nĩkuo ngakorwo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa kũrĩa gwitũ thubukia so still no ndĩrahoya mahoya mũthuri ndĩte mũno wĩtagwo Kogi investor handũ hakwa na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ndĩrenda ũke ũgeithie andũ aya warĩkia kũmageithia mheshimiwa ararũgama gĩtĩ gĩa seneta 2027 gũkũ Kiambu ĩĩ arũgama seneta Kiambu so ithuĩ nĩ twambĩtie kwĩbanga ũguo kahora na tũrebangĩra harĩa thutha wa rigiji hau kahora hau ũguo hau he rigiji hau kahora niho twĩbangĩire so mũthuri ũyũ atungatĩri mũmũhoere arũgama seneta ithuĩ mũtiona nĩ njamba kũndũ gwĩtagwo Kiambu County na hĩndĩ arũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Subukia na Kogi nĩarĩ mbia mũno ĩĩ nĩarĩ mbia mũno Ngai nĩamũrathimĩte na thikũ ici aracera na hĩndĩ athũngũ so Ngai akũrathime Kogi Mriaga tumukumia Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nyihia kanyamũ gaka gatige kũnenegena ũguo karanegena. Eh, thengio Ngaruiya na fraternity yothe ĩrĩa yũkĩte atungatĩri hamwe na Priscilla wa Imani. Ndoka nĩ tondũ Priscilla nĩ mũrata wakwa twanageria maũndũ maingĩ nake na agacoka agĩũka gwitũ koguo niĩ nĩ ndehaga wega na wega nĩ okire nginya kũrĩa gwitũ Mũndoro na rĩu naniĩ ũmũthĩ ndauga no nginya gũka kũmũnyitĩrĩra na makĩria ya mothe ona ti ũndũ wa rwĩmbo ta ũhoro ũyũ nĩkĩo gĩatũma njũke nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega na tũgakĩona onake no arakena kana tiguo ĩ kana tiguo nĩ atuonetie na kĩna ciĩko rĩu athiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio mwega wa kuongerera na gũtoria thĩ na rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu Ndĩna ciringi 5,000. Nĩ njega, hũrĩrai MC na mheshimiwa rũhĩ rwega nĩgetha nĩ atũhe ciringi 5,000. Na kuona ona andũ anene mokĩte igongona-inĩ rĩaku, ona maĩ gũkũhe kĩndũ kana makũhe, wĩna kĩrathimo kĩnene mũno kĩa Ngai. Onawe senior ndiũĩ kanyamũ karĩa ũgũikagia ũngĩikĩrio oro haha. Thank you. Kogi arũgama senator. Senator nĩ kĩnene kuma he MCA nĩ mũmbunge, wathiĩ he mũmbunge women rep, ũcoke ũthiĩ senator. Ithuĩ tiguo gũthiaga. So angĩkorwo nĩ 5 tũgũtigia 1,000 hau ya women rep, tũke haha he 2,000 cia mũmbunge, nake MCA angĩũka arute 1,000, angĩũka gavana akĩongerere 7, president agĩũka kĩambate hau igũrũ, rigiji nake oka rĩ agĩkorwo akĩruta ciothe. Thank you. Na heane ngeithi cia mũrata waku wĩtagwo mheshimiwa wa Jakoya. Anjĩra anjĩra ngũgeithie, anjĩra nĩegũkũhe kĩndũ, nĩegũgũtũmĩra kĩndũ thimũ-inĩ yaku. Nyonaga kĩhũni gĩaku na gakena. Ĩndĩ ũguo nĩgetha kamera cione atĩ nĩ ndakinyia, nĩgetha tũgĩtia kĩndũ kĩu. Aca, Sakaja nĩkĩ ekire? Nĩngũgwĩtĩria. Nĩngũgwĩtĩria. Sakaja nĩ mũrata wakwa. Na mũrata wakwa wĩtagwo Sakaja, governor. You know you are my friend. Kanyamũ kau ka Priscilla wa Imani nĩngũgĩra. Ndakiuga ũguo? Ndakiuga nĩngũgĩra. Mũtongoria ndanagĩrĩra. Na itonga itiĩtagio na hinya mũingĩ. Ciaragĩrio kahora nĩgetha indo ciume. We nĩwe wathire kwanĩrĩra ũkĩigua kĩhũni, hau nĩho thĩna waku wambirie. So now mũrata wakwa governor, thank you. Nĩ ngũka, nĩ ngũgũtwara niĩ mwene, nĩ ngũtigĩrĩra nĩ waneo, tondũ nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ njũĩ. Sakaja ndarĩ ũkoro ũcio, mũrata wakwa mũno. Ngũhetwo gĩtĩo kĩnene mũno na ndikwenda kũira maguta macio tondũ ndĩ mwana wa mũtungatĩri. Ndĩmũ request inyuothe mũrũgame nĩgetha twĩte ndungata ya Ngai nĩgetha yũke nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu ndaheo. Oei moko manyu tũhũrithanie hamwe, tũnyite ũgeni ndungata ya Ngai nĩgetha yũke yarie kiugo kĩmwe tu na ĩcoke ĩgĩe na ihoya. Arĩa marauma mamũtige, ũngĩkaigua kĩhunjio kengwĩre, tiga kuma ũi. Kĩrĩa ndĩire atungatĩri aya, oh, ndaigua Gĩkũyũ, atungatĩri nĩ mendete tondũ nĩyo final. Actually waciarwo ũtwaragwo he mũtungatĩri, nĩ ũhoro wa ma, nĩgetha ũiyũkio. Wanenaneneha ũtwarwo he mũtungatĩri ũbatithio, ũkĩenda kũhika na kũhikania nĩ mũtungatĩri. Ona wahurũka nginya mũthamaki, mũndũ wĩna kiugo kĩa mũico akoragwo arĩ o mũtungatĩri. So nĩkĩo ndĩĩte ndungata cia Ngai na nĩ andũ a bata mũno. Okorwo nĩ wendete Ngai na nĩ wendete mũtungatĩri wa gwaku, oya moko maku ũnyitithanie ũguo, tũhũrĩre ndungata ya Ngai rũhĩ rwega ĩgĩũka haha. Thank you, karibu sana mtumishi wa Mungu, nĩgetha ũke ũgwate kiugo kĩmwe ũcoke ũhoere andũ aya. Thank you mũno na nĩ ngwendete mũno, and you know. Thank you sir. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo.